Isaac Mwangi Moiruri niwe muhotani wa keri wa shilingi milioni 2,500 kihitahitano-ini kiria kirathii na mbere gia Pigwa Jeki. Kurikia gwikira mbia ndirothire maita kindu matano. Ongithii na mbere ngithakaga ndiraigua nderwo ni niĩ mũciĩ. Ndiragithii na mbere marakindangatha marauga ni niĩ ndaria mbeca icio no ni ndirothite maita maingi muno. Nduthake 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 onawe urie. Megwetereire uhotani uyu na hikiki na makiumiriria mbura nene makineyo ceki ya mbeca ici. Na riu ni tuheanite milioni 2,500 mweri uyu urathirire na mweri wa 10 ugithira. Uguo ni milioni ya aingi na kiu nikio gikeno gitu. Isaac Mwangi na mutumia wake magitariria mubango wao na uria mekuhuthira kigina giki. Janyete ndina twana twa university tukurikia. Nego dina tugiturorete kuingira na ndithe na kamwako gakwa karugamite handu na kamuciga gakwa karia ndiraka wona ndakarikia no ndimwita Benjamin mwina Jeff ni nyumwa gakuka hingura haria kan ligatigaretie karika ndimwita muka tuhingure na tukirianire kanyamu eu kumanagia na hau ndirenda anjigire ka biashara na nigetha ndige gucoka kunoga muno kuma wiro ndirarutaga muritu riu ndendethekia ni nguhumuka tondu riu ndigitindaga haria ngiendia serious tondu nicio ndirenda njuire. Pigwa Jeki ni gĩũthi gĩũthagwo kũhĩtũkĩra ceceni ciothe cia redio cia kambuni ya ũmemerekia ya Royal Media Services na muoroto wa gũcokeria athikĩrĩria ngatho nĩ ũndũ wa kuonania wĩhokeku na wendo kũrĩ ceceni ici. Tũkoretwo na athikĩrĩria aya na eroreri aya ũguo nĩ itemi ritũ ta Royal Media kũnyitanĩra nao kũmambararia na kũmambatĩria mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Mũrwaki Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.